Orere miaho itiganite yake utethiete na mbere kuremera meri yao niguo kwihanda wega mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022. Itaru gia gatagati wa bururi onakio gititigitwo na thutha hari meharĩrĩria maya gũkũ ikundi ngũrani cia atongoria marĩ na mĩrũgamo ngũrani ithiĩte na mbere kwĩyumĩria. Kiaisha ikuhĩ arĩ kia atongoria hau kabere ũndũ ũmwe na anyiti itemi ihonge-inĩ itiganite na arĩa mathiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio kũndũ gũtiganĩte magĩbingana na ũtongoria wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Gũkũ makiuga akoretwo arĩ kĩhumo kĩa mathĩna marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra kĩama kĩa Jubilee na thirikari ya President Kenyatta. Wakitenga bilioni 20 ya maji inakuliwa. Sasa maji itapatikana wapi? Nimwambie Uhuru Kenyatta, wacha kuangalia tu mambo ya vita na ufisadi. Angalia huyu mtu ambaye anakuibia roho za watu wako. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya mwena wa Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu. Atongoria arĩa nĩ hamwe na MP a tene Joshua Toro na Peter Weru, PS wa hau kabere Irũngũ Nyakero ũndũ ũmwe na mũtungatĩri David Kariuki kana Gakuyo. Maugĩte nĩ ũndũ wĩkĩeha mũno kuona mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩtũngio ũregani mũno nĩ atongoria kuuma gĩtaru kĩa Mount Kenya. Kuna hili neno sijui nitalihitaji kwa kizungu, demagogue. Demagogue ni mtu ambaye anakapitalize na shida za watu. Na anajua shida ya wahubiri ni kwamba hawana pesa. Na kwa hivyo he is capitalizing on the problem and the poverty of the church. Sasa tuko na Jubilee. Na kiongozi wa Jubilee ni moja. Muriithi wa mbũri ni umwe. The shepherd is one. Ni moja tu, hakuna wawili. Girifochara Kameme TV. Tego Maura. Wagunya.